macokio gũkũ na arĩa macokaga gũkũ nĩ arĩa aciari ao athuri maithe mao na arĩa marĩ a single parent nao mama arĩa makinyĩte makinya ma athuri moke tũmere tũkinyithie ikinya rĩrĩ no akoire ndahanĩrĩirwo mwenyewe kati wa ndugu ya ndugu ndakahota koguo nĩ thiagia na kĩ arĩa kĩrungu kĩria mũnĩrĩu kinya kĩrungu hau tũthiatũrĩ ithuothe beyond hau rĩu hau yanjagia gwĩkera no ũkinyĩtie na kĩ ndakwenda gweta thĩinĩ wa process ĩyo nĩ tũgĩaga na case very needy hagoka mũndũ na akerirĩria na nĩoĩ anokĩra gũkũ na akana andũ magĩteithĩka na ndena hinya na ndehota nĩ tũkaga rĩmwe tũgachipithĩke na nĩ gwĩthia gwakĩrema nĩ challenges nĩ tũkaga andũ merutagĩra akaiga niĩ mwana wakwa ndĩrarehe na no sponsor mwana ũngĩ kana ona ndirĩ na mwana no sponsor mwana mũngĩigua case nĩ ndĩnjĩrai tũgagũconnect na mũndũ ũcio ũkahota kũgũteithia tondũ nĩ meoka kũrĩ ithuĩ no mũrigo nĩo no moke haha no ithuĩ twamũkĩre mbia icio no cio igũcirengerwo ciari icio cingĩrio mwana ũcio atekwo process ĩyo na andũ kinya mena nja wa bũrũri na nĩ moragia hena mwana mwĩnake nĩndĩ akoharĩ tũgakĩmwĩra na magateithĩka na njĩra ĩyo koguo nawe ũngĩigua Ngai nĩakũhotithĩtie na nĩakũhutia ũhote kũnyitĩrĩra mwana ũcio ĩtĩkĩra kwĩrutĩra ũtwĩre kwagĩa kaũndũ kau tũgakũmenyithia ndĩreciria relax nĩ ndarĩkia announcement unless hena kĩũria kĩgiĩ program rĩu ti kĩũria kĩgiĩ ũgũrani kana kĩgiĩ program ĩyo ndatarĩria andũ hatarĩ hatheru angĩkorwo hatirĩ kĩũria nĩ ingĩenda aciari erĩ katikati yenu tũigue comment tũigue feedback nĩ twateithania ũguo mũciari ready and gentleman nĩ kĩũria karĩ hau gĩũke haha gĩũke haha niĩ njokie ngatho mũno kwĩ Mwene Nyaga tondũ atũhete agatũhe nginya ciana kana ti ciana citũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ agatũhe ũciari na atũhe ũciari rĩu ningĩ agatũkinyithia tũkinye agetĩkĩra ciana icio cikinye handũ cigũtũma tũke twarĩrie ũhoro wa igongona rĩu koguo tũgacokeria Mwene Nyaga ngatho tũgacokeria athuri aya mabangĩte ũhoro ũyũ na mabangĩte makoretwo magĩũbanga kahinda kanene tũmũcokerie ngatho na mũtũre mwĩkaga ũguo na gwĩkaga wega nĩgetha andũ makagĩaga tũrarĩ nyũmba-inĩ mũno no rĩu kwĩna andũ tũroka tũgacokerio ciũria tũgacokanĩrĩrio tũkanorwo rĩu tũtigũcoka kũũra o ũguo ũguo na athuri metĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ aciari na ithuĩ twĩtĩkĩre o gũkĩenjera kĩra ti umwe mũcerere koguo ndũkaigue wĩ mũcerere reke athuri aya matuonie oko hakwa nĩ haceke mũno manyonie gacĩra karĩa ngũgera ngũte gũthiĩ niĩ no njokeirie ngatho andũ othe na Ngai witũ Mwene Nyaga amũrathime na nĩ thayũ njenda mheshimiwa kana aye Mwendani, nandie thayũ ndĩkũmũkonyo ũgũkwara matinjũkaga hĩndĩ ciothe
nĩ ndarehete mwana wakwa 2022 na mũkainĩ andũ nĩ manjũragia nĩ wa wapi kamũra nĩ wa Ramati. Rĩu he ũndũ mũtatwĩrire tondũ anjĩraga ũguo nĩ arĩmĩraga thũ wake ithuĩ tũgwĩtana atĩa nake. Rĩu inyuĩ aciari Niĩ mwĩte no nĩguo tũkenagia timu yakwa yuma njũkaga ndĩna mwana na itarĩ wakwa nĩ wa 2022 na rĩu ndirĩ na ndĩ gũkũ tondũ every day mũkoragwo na new thing, new message na njuge nĩ thayũ tũgwĩtana atĩa nĩ hega ona support ĩyo na gũtirĩ kĩndũ gĩtwaka na gĩgatũhe hinya ta kũigua ciugo ta icio atĩ whatever you are doing is not your way. He mũndũ out there ũrona wĩra ũrĩa tũraruta hihi no twĩire no inyuĩ nĩ inyuĩ mũgĩtũhe feedback ta ĩyo na ithuĩ tũgatuĩka motivated, we feel good na tũkongerera kĩo na nĩ wega kũgweta atĩ program ĩno itũ ya basically na no aheane ũira tondũ agĩkoretwo ekuo tũraraga na ciana icio kũrĩa tũraraga nao literally ti kũmakinyia tũkainũka from day one mwamarehe mweri 13 kinya mweri 2021 meru kana kunya thuri tũkoma itanda icio kũu marakoma tũkũrĩa kĩrĩa mararĩa on daily basis a minimum of 5 athuri no mũhaka makomera ciana icio as much as that mena na nĩ wĩrutĩri na twĩkaga ũguo na tũtiendaga kũnoga tondũ ona ithuĩ no twende kuona rũciũ nĩ tũgĩrwĩra kũrũmakĩria na nĩ tũkwĩherwo na ithuĩ haha sooner or later no twende hoywo nĩ andũ nao mena mũthingi. Koguo thengiũ mũno nĩ ũndũ na support yanyu na gũtwĩka wega mahinda mau me mothe ũguo. Mheshimiwa Mbolea tũkwendaga gũkĩra nĩ ũkwenda kuuga ũndũ ũngĩgwĩtĩkĩria tũkĩveve haha. na aciari tondũ tigane mwana tũtingĩrĩ haha na tigane mwana andũ matingĩrĩ haha kumana na maũndũ maingĩ mũgĩkire ũmũthĩ no moka nĩ ũndũ wa kiugo mwana. Ona niĩ kana mũtumia mũrata wakwa haha mararanjathikĩra niĩ ona wakwa ena hatigĩtie mĩaka ĩrĩa ĩna ingĩ na ndirĩ ndakwĩra mararanja na nĩmo maratũmire ndire mwana wa maitũ tondũ kanitha ndĩ mũkristiano mũgĩkũyũ kanitha nĩ ĩrandũmĩrĩte igua mũno mĩaka ĩrarĩho athuri matanaigĩrĩra. Rĩu ngĩmwĩra tũtikũmũtwara tũthi gwa ndũrĩ nĩgetha tũrehe mwanake wa rũciũ na tũngĩrora kuma 2014 nginya haha tũkinyĩte anake arĩa mokaga gwa ndũrĩ matiũrĩte tũtiramarogota mĩtaro. Koguo nĩ tũhutie ũhoro ũyũ mwega wa ndũrĩ na tũtige kwĩrwo atĩ nĩ muma maroka kũhuthio ya mũngĩ kaĩ nĩ kũ ithuĩ twoka kũrua gũtũka nĩ gũkoragwo arĩ mũngĩ njaruo ciathiĩ gwĩka maũndũ marĩa mao meka kwaga gũtuĩka nĩũrogi-inĩ. Koguo twende rũrĩrĩ rwitũ na tũũthingate mũno. Nĩ ndĩ mũthingatikĩrĩra na ta Friday ndiumaga Inooro tondũ nĩguo rĩngĩ mokaga na Wanjirũ na angĩ na athuri angĩ mokaga. Koguo tuga nĩ ndawa nyũmba itũ Mwene Nyaga muonekanire na Mwene Nyaga amũrathime athuri na mũtũnyitĩrĩre na pia mũtũrehagĩre atumia ona ithuĩ harĩ iria tũngĩenda. Rĩngĩ proposal ĩyo ĩngĩ twoka forum ĩyo ĩngĩ tugakorwo na morning session ĩtarĩ ndaihu twacoka thaa-inĩ tũigwo into groups na mũgatũhe mũthuri ũmwe tondũ twĩna ciũria nyingĩ mũno ingĩ tũtangĩhota kwarĩria. Muonekanĩro nĩ Mwene na nĩkĩo gũkiuga andũ akĩinũke nayo no wega nĩgetha tũgathiĩ tũkĩimprove ona ithuĩ na tũkore twa capture mau. Ndĩrenda kũheana mũthuri ũrĩa gũtũcokeria ngatho then kuma hau nĩ ngwenda mũciari ũmwe erutĩre atũhingĩre na mahoya. Acokia ngatho tũhingĩrwo nĩ mũciari ũmwe na gĩikara thĩ njuge thengiũ nĩ ũndũ wa gũtindania na agĩkorwo he handũ tuogoma twĩrei na mũtuohere na nyĩmbo cia indo ndagĩka ta 15 ũguo next time matigacererwo na no he kwagĩra.
mwethani aroga mwana yesu muraika na atele wakamau mwachiko wa bale yangu ndio mwangu ya ramati ndio kwa ndio kupitia publicity ndio na kwa sababu ndio ndio kwenda ndani wa watu wa hivi materia ona ndio wale wengi aroga mwana tokie gado wa kaida kanini shokri mwenye agalo kwa mwenye wa Mungu ukagwe kama mwenye oyo ukautanya bakinya bwikira banners bwikira flyers utuma messages ukwetukira thini wa himu na WhatsApp groups mwenye atukunyeneria washokri mwenye agalo kwa mwenye wa Mungu tuma tukacokeria atoni bakwetu makia kila kumenya tukio ati dia ndagĩkia no marĩ haha magĩcokia ciũria arĩ mũkũra mũkona na ciũria icio tũtingĩrĩkia gũcicokia tũcinotĩre ũndũire witũ na mahinda macio Ngai nĩ gũtũhe tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria ũguo twacokeria ndũria cio ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri ũcio twacoka tũgacokeria athuri a aramati ngatho nĩ ũndũ wa organize program ĩno tũkumania nayo kuma ũmũthĩ nginya mweri wa Novemba rĩrĩa anake magoka kĩganda ali dire moya kurehe ana kesho hakuri tunapita ya leo tupite tukachokia gado kumpa boshi na kaidi kwa dina ndio kutumika kuna mjue kwa hapo dini wa mpango ajua ya mkola fai ile asiai kwa moya tukamoya na mkombe na kumaka kitina kia gorosi akidemuka hiyo ngabo kuitekira ukatunyitane ndio tupata kuna mwana wake hiyo mreha hadi Kamuso kuligana todo tumwetana kubutokera WhatsApp groups tukahitokera nginya horo wĩgiĩ kwaria thĩinĩ wa social media tukahitokera thĩinĩ wa nginya TV no tũngiga atĩ ũkorwo na mbeo nĩyo tũgwetagĩrĩra atĩ nĩyo gũkinya kumbe nake Ngai witũ gakũhutia mũgoka ithuĩ tũrĩ andũ akenu nĩ kuona rwendo rwanyu atĩ mwĩna wĩigĩrĩrĩki wa kwenda kũgĩa na makĩria tũthiĩ na ũgendo hamwe mũikara mwĩtĩkĩtie atĩ wanjamĩria na inyuĩ kuma ũmũthĩ Ngai witũ tũkũnenga nĩ muone na mahinya ma maũndũ mothe no tũgũthiĩ na mbere program ĩno nĩ kwagĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩega nĩ tuona nginya rwendo rwanyu rũgatuhutia ngoro citũ na tũkaigua twĩna bata na inyuĩ twĩna bata na inyuĩ na mũgatũhokera nginya ciana cianyu na tũmwĩhokeria program ĩyo ona tũkĩte program icio ingĩ mũgatũhokera ciana cianyu no mũkona mũtũreheire anake acio kana irio icio cikoragwo cianake na muone umithio thĩinĩ wa rũrĩrĩ twĩna anake atigire gũkũ okĩte nĩgetha mathiĩ na mbere kuona program ĩno ĩrathiĩ makinya marĩa magĩrĩire atũririkane acio no tũgacoka tũnengere anake acio atĩ ona mahinda marĩa mokaga gũkũ ithuĩ twĩta athuri tũkoragwo twĩna atiri aya tũramenya marathiĩ nao thabarĩ ĩyo na nĩmokĩre ũhoro wa atiri na ũigĩrĩki wao na no tũneanaga ona atiri aya thĩinĩ wa ona aciari marĩkia magĩthiĩ nyũmba tondũ meho atwarithie program ĩno na mbere kuona atĩ mwana ũcio mwatũnengerie nĩatinaga tukamũcokeria ngatho nĩ wĩrutĩri wa gũkorwo me gũkũ mũthenya ũyũ twacoka tũgacokeria wa service providers ngatho tondũ twĩna andũ maramemeretie ndeto ĩno kũringana na kwagĩrĩire twĩna nginya andũ mekũrĩa makũmarugagĩra twĩna andũ megũkũ marahanga kuona nginya kũrĩa nja kwĩna security othe kĩega tũkĩrĩkia nĩ kuuga tũkauga na mũgambo ũmwe tũkauga nĩ wega tũrĩiguane angĩkorwo hihi nginya wa andũ aya ndakũhutia thĩinĩ wa gũcokia ngatho wĩtĩkĩre kuma ngoro-inĩ citũ citũtambia atĩ twamũcokeria ngatho na Ngai tũthiĩ na mbere gwĩka wega na rĩu twanjia thabarĩ-inĩ twĩ hamwe athiĩ na mbere gũtũrathima mwagĩrĩru thĩinĩ wa rũrĩrĩ thayũ na thayũ Ngai thayũ thayũ na thayũ Ngai thayũ Webio nĩ twakinyane hoya mũciari ũmwe etire atũhingĩre no ana atanoka no wega kũrĩkonize mũirĩtu wĩ harĩa rũgama we rũgama we wĩ hau mũirĩtu ũcio ti mũciari mũirĩtu ũcio nĩ mwana wa ũmwe witũ na okire o kĩroko na mũrũ wa nyina nĩ kwenda kũrokera
wagĩcabũtaga iria rĩa no mere matuĩke encouraged gũka ona no marie gĩkĩ. I don't want to speak in English. I have learned a lot, actually. Probably I am not a parent, but I am learning a lot. And I really feel encouraged. And thank you so much. Thank you. Karibu ngomo no wito na no wito mide tio yo ngeithia andũ aya no mathire kwĩwa mũnyia mũrere no wangu ũkui wa mbari ya cica arikaĩmwe toke na mũno nĩ gũkorwo haha na athuri aya nĩ athuri ega mũno mũtikaigue mwĩna any worries mũkĩmanagia ciana cianyu ona nĩ ndagĩrĩire o hau thaa ici ndĩ 4th year ndorete 5th year by September ndĩrathomera cukuru nginya ndegine asante nĩ twendaga gwĩtia na product citũ no gũtũhingĩra nĩ tũkũrathimĩrwo nĩ Munagatho no tũrenda mũndũ mũciari ahoe nake ũrĩa ũcoka atirie na njĩra ya mũndũ. Gĩkũyũ nĩ ũigwo nĩ mwene nyaga akĩhaicio kĩrĩnyaga igũrũ akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona ĩndagũe ũtuĩke wa mwene nyaga Gĩkũyũ aikũrũka kũrora akĩona kwĩ maĩ na ituabaneu Kenoru nakamanoru akioya munyagwa akĩcokia mbegũ arĩkia kũrĩma arĩkia kũhanda kĩheo mbegũ kũhanda kũra narĩa mũgũrwa marigo na igwa mwere na nyari nake mũgĩa kĩoya nĩkwakũra ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Ũgĩkũyũ nyoya moko merĩ na igũrũ njuge tuwete moko maitũ na igũrũ nĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa aramati Ngai witũ twagũcokeria ngatho kuma maithe ma rũcinĩ Baba o rĩrĩa athuri maingĩrĩtwo nĩ gĩkĩ Ngai kumena masikio gũtũgaragĩra Ngai witũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩario yarĩtwo nĩ gĩkĩ Baba aciari metĩkĩrĩte kũigua mũgambo ũyũ waku Ngai na matikaga gũka Baba nĩgetha manyitanĩre hamwe na athuri arĩa megũtuĩka a kũmekĩrĩra Ngai witũ Baba o kĩrĩa kĩarĩ kĩa maithe maitũ kĩrĩa kĩagĩrĩire Ngai witũ na nĩkĩo tũrĩ haha Baba tũtukanĩte athuri na atumia Baba ona hamwe ciana citũ Ngai nĩ tondũ ndũmĩrĩri ya tene haha Baba nĩ ya kũgocithia rĩĩtwa rĩaku maũndũ mothe Ngai witũ nĩkĩo tũrĩ haha Ngai witũ twende moko maitũ na igũrũ Ngai witũ o tũrĩa maithe maitũ moyaga na guoko na igũrũ matheru makiugaga thai thathai ya Ngai thai rĩu mwene nyaga Baba nĩtwatuĩka a gũtiria gĩtore gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai na he maũndũ athuri matuĩra Ngai na ciugo nyingĩ mũno matuĩra Ngai witũ ciothe tũgũthiĩ na mbere na kũrathĩra ciana citũ cia tũhĩ Ngai witũ iria Baba ituĩkĩte cia gũthiĩ kũrua mwaka-inĩ ũyũ Ngai na nĩcio igũtuĩka cia gũtirĩrwo rũrĩrĩ rwitũ Ngai witũ tũkĩrĩ haha Baba tũgũthaithanĩra ciana icio citongoria Ngai witũ ũtuĩke wa gũciĩka wega Baba ona itũrĩa ciarĩ Baba tũgĩtuĩka a gwĩthaganaga Ngai witũ wa ciana icio Ngai maũndũ marĩa athuri matuĩra tũgũthiĩ kũhingia Ngai witũ twahoya tutige a kũrĩkanĩrwo nĩwe Ngai witũ Baba tondũ maũndũ mothe mega nĩmaragana nĩwe Ngai witũ Baba he magongona megwĩkwo nĩ athuri Ngai witũ mothe tũmeka moko-inĩ maku Ngai witũ Baba makĩambĩrĩria ona makĩrĩkĩrĩra Ngai witũ
twahoya wasiri kibaba tutika ahoya na mugabongo Ngai ati ndio sikotarani tindi wa gikoro giki baba na nyumbeno Ngai igutika cia kuoneka baba anake itu acio meguthi kuruga baba twaumire moko-ini maku umarathime na umarangire Ngai witũ baba mahindi marĩ mothe tũcemanie gĩkoro gĩkĩ nĩko tũcemanie mũbajiri Ngai tũrĩa bangĩtwo twaumĩra moko-ini maku Ngai witũ nĩtũrathime no twĩke wega baba ningĩ mũcemanio wa ũmũthĩ baba twacokeria ngatho kwamba itunda nĩwagĩrĩire Ngai tũrũcemanie mothe Lalu juga dai, katanya Ngai dai. Dai, katanya Ngai itu dai. Dai, katanya Ngai dai. Dai, mari aku bilang. Haya, watu wa kumagara muthayo mutwaro ni mulenyaga ile para gatagate ya tutire akare hena rohia tugikunda na rumwe tutanakuga